Thengio muno ni undu wa guthi na mbere kunyitanira nani ungithiaga na mbere na gutuikania ng'ongo itiganite guku kaunti-ini ya Murang'a na guku ni itura-ini ria Gikarango kuria aikari makaite na njira nene ni undu wa mibuteti kana njira iria inyitithanagia ng'ongo na ng'ongo gukorwo iri ndekererie. Imwe ni teno iria inyitithanitie Muthithi Secondary na itura ria Gaciku. Aikari aingĩ a kaunti ya Murang'a manyitithanagio nĩ tũbarabara twa matũũra-inĩ tũrĩa tũĩkaine ta mĩbutatĩ. No kũringana na aikari a itũũra rĩa Gĩkarango, tũbarabara tũtũ nĩ tũkunderete mũno, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩthiĩre yao ya o mũthenya. Thondekwo nĩ tũribotete kwĩ MCA witũ na mĩbutĩti ĩno yothe nĩ atũpromisĩte nĩ ĩgũthondekwo, no mĩbutĩti kinya rĩu ĩna nĩ hĩndĩ tamu ĩrathira ĩ ndĩrĩ yathondekwo, o tiga rĩu gabana tũronire nĩetĩkĩra kũheana matinga thutha wa kũigua hĩndĩ ya public participation andũ angĩ nĩ makomplainire na makĩrega kũhĩtũkia bajeti. Ciana citũ ta rĩu tuge ciakwa ithomagĩra thukuru-inĩ wa Thamara na barabara ĩrĩa mageragĩra rĩ, rĩrĩa kwaura nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ona ithuĩ noyo tũgeragĩra tũgĩthiĩ kanitha-inĩ tũthiaga na kũu Thamara. Rĩu mona ta gacĩra ke haha tũtihotaga nginya kwambatĩra na mĩtũngi, na rĩrĩa kwaura rĩ, ciana citũ nĩ ikoragwo na mathĩna mũno tondũ ta wakwa thomagĩra haha Muthithi na nginya magĩthiĩ cukuru nĩ gũkoragwo na thĩna mũno tũgeraga mĩgũnda-inĩ. Thĩna ũyũ ũtambũrũkĩte nginya ũkaiguĩka nĩ onjoria a ndũnyũ ya Muthithi. Tondũ gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ andũ a biacara, no twende ta rĩu ũngĩrora na kĩa me haha thutha wakwa nĩ anduthi, no twende barabara citũ iria ci gũkũ ũguo cithondekwo. He hĩndĩ kũrarĩ na mbura nene mũno, bara ĩyo nginya andũ arĩa arwaru mũrĩmo ũrĩa marakuagĩra mũrĩmo ũrĩa nĩ mathĩna ma bara. Rĩu ithuĩ bara ĩyo nĩyo tũrutagĩra wĩra tũrĩ andũ a bodaboda, ũguo nĩ tũrĩaga thĩna mũno mbura yoira, na ta rĩu mahinda maya mbura ĩrorete kura. Na marabutha nĩ tondũ wa bara. Bara ĩno ĩ haha ĩtagwo Kĩang'unda, niĩ nyumaga mũrĩmo ũrĩa wa Gĩkomũra, na kwaira mbura no ndehirwo nĩ ciana cinjoe na ngũnia cinjige rũĩ tondũ ndingĩhota gũikũrũka, nĩguo cinjige rũĩ macoke manyitĩre ndĩna kamũrigo manyumĩria bara ĩno. Akorwo nĩ mĩrigo mĩingĩ ĩrĩa yumaga gũkũ yumaga mwena wa Gĩkomũra na Kaharo na gũtirĩ bara. Nacio ciĩgiĩ wagi wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno tũtigũtigaga gũkũhe. Aya nĩ atumia a itũũra rĩa Gacikũ maikũrũkĩte ngurumo gwetha maĩ ma kũnyua marima-inĩ. Ta rĩu maĩ nĩ kũhwa marahwa kũrĩa rũgongo-inĩ, tũtingĩhanda kĩndũ, tũhandagĩra gũkũ kĩanda-inĩ tũgĩitagĩrĩria maĩ na matiraigana. Maĩ ta rĩu harĩa tũrataha gĩthima rĩ, gĩthima kĩu tũrataha no ithuĩ twenjaga, na nĩ kĩrĩa ta rĩu nĩ kĩrĩa nĩ mũthũa mũno, na tũtirathiĩ gũtaha ho, tũrataha tũrima twĩ harĩa na tũtirĩ na maĩ, na tũtirataha maĩ matheru na tondũ ti matheru. Twĩna thĩna wa maĩ biũ biũ kwaria ma, tondũ ta rĩu rũrũ nĩruo rũĩ rũrĩa rwitũ rũrĩa twĩtaga rũĩ, na thaa ici rũtirĩ kĩndũ, tũtahaga maĩ ma ithima. Rĩu niĩ ta niĩ ndahaga kũrĩa mbombo-inĩ gĩthima-inĩ kĩa mũingĩ na nĩ haraihu kwaria ma, ũkiuga ũrĩkie gũtaha maĩ ta mĩtũngi ĩtano mũthenya mũgima nĩ watuka. Tondũ ti kũndũ guothe kũrĩ kwaingĩra maĩ, no nĩ ma maĩ nĩ mokaga, ona gũtuĩka nĩ mokaga na rationing. Na rĩu ĩyo nĩyo issue ĩrĩa tũraragia ũhoro wa maĩ rĩrĩa tũrarĩ kũu Nairobi, tũkoiga atĩrĩrĩ, ona tũgĩtwaraga maĩ Nairobi rĩ, andũ aitũ othe no nginya mahakicire maheo maĩ ma gwĩka atĩa, ma kũigana. Kũrĩa kwĩna rationing tũhakice maĩ mekuo available throughout. O tũgĩthiaga na mbere na icera ritũ, twatonya itũũra rĩa Heho. Ĩ hihi rĩetirwo Heho nĩkĩ? No nĩ ũndũ wa andũ a rũgũrũ rĩ, biũ na kũrĩa rũgongo, arĩa makomborete mĩgũnda gũkũ rĩ, marĩmĩte Heho rĩ, maingĩra ngari rĩ, makoiga maigĩrwo stage ya Heho ya gũthiĩ Heho. Thabarĩ itũ rĩu ĩtwerekeirie Kĩrere. Kũringana na aikari a gũkũ, kwambĩrĩrio gwa cukuru ya Kĩgumo Girls nĩ kĩguni kĩnene harĩ gĩthomo kaunti-inĩ ĩno. No Mheshimiwa Jamlek akĩdecide gwaka cukuru ĩmwe tondũ ciana cia Kĩgumo citiarĩ na a girls school. At the time 2012 kwarĩ na cukuru o ĩmwe tu, boarding girls, that was Ararakwa. Population ya ciana thaa ici nĩ ngwenda kuga nĩ 390. Koguo twĩna double stream na nĩ support ya CDF. Na nĩtũkenaga mũno nĩ thukuru ĩno, nĩ hĩndĩ ĩrekithirie form 4 rita rĩa mbere, na ciana nĩ irahĩtũkire wega cia gũthiĩ university. Ona gũtuĩka mateta ma aikari aingĩ a gĩcigo gĩkĩ merekeirio gũthũka kwa mabarabara, kũrĩ na mwĩhoko thutha wa kuona barabara imwe nĩ ciambĩtie gwĩkĩrwo rami ta ĩno ya kuma Sabasaba yerekeire Gĩthembe. Hĩndĩ ĩrĩa tũtararĩ na wĩra na rami nĩ tũrakoragwo na mathĩna maingĩ ma kumĩria kĩrĩa tũragetha mũgũnda. Bara ĩno tũratũrĩte tũnyuĩte rũkũngũ, rĩu ihinda rĩrĩ tũrathiĩ wega tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maunĩkangĩte magũrũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ rĩngĩ ndoro kwaura gũtirathiĩkaga. Ĩno nĩ barabara njerũ tũrathondeka yumĩte handũ hetagwo Sabasaba ĩgakinya handũ hetagwo Gĩthembe, na he ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkiuma mwena ũrĩa wa barabara handũ hetagwo Karũgia, nayo ĩthiĩ ĩrĩ mwena wa Turuturu, na ĩngĩ ĩcoke yume harĩa ũguo mwena wa Karurĩ yũke ĩnyitane na ĩno nĩgetha andũ gũkũ mahote kũhingĩkwo wega na mathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu thutha wa kũhungura Murang'a ya mũhuro, rĩu tũkwerekera Murang'a ya rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.